Theophilus TV, Murata Wagai. Uthamaki ni waku, ona hinya, ona kugoshwo, tene na tene. Ameni. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, uthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kugoshwo, tene na tene. Amen. Awa mũthingu, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũrĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku mahinda maya ma kũrigĩrĩria Mwathani. Kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ kwahoteka ona arĩa mũre nĩ megũtorio Mwathani. No Ngai wĩ hinya mũingĩ na wĩ watha nyingĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ arĩa wĩamũrĩire nĩwo matũragia na nĩwo maikaragia na hinya waku. Wacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũma tũkorwo tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma rũcinĩ Mũthamaki. Ona gwata mahinda maya Mũthamaki wa thayũ. Wĩ ithaa-inĩ rĩa thaa kenda nyũmba-inĩ yaku Ngai. Twahoya kĩambĩrĩria kĩega, twahoya gĩtagatĩ kĩega kĩa ithaa rĩrĩ, ona kĩrĩkĩrĩro kĩega kĩa ithaa rĩrĩ Mwathani. Tũkĩmenyaga Baba witũ atĩ ona twarĩkĩrĩria no tũgũthiĩ na mbere Mwathani. Jehova Ngai, ihinda-inĩ rĩrĩ twetia tha cia mathaa maya Mwathani. Mahinda marĩa ũraguũria thiri cia kanitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ mbere-inĩ ciaku na nja-inĩ ciaku Mwathani. Twĩna wĩtĩkio mũnene na wĩrĩgĩrĩro mũnene Mwathani, atĩ maũndũ manene nĩ megwĩkĩka Mwathani. Nĩ thengio Baba nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Thengio nĩ andũ aku arĩa magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩ njũĩ Baba marĩa magũthaithĩte nĩ ũmaiguĩte. Thengio nĩ kũheana breakthrough ya magegania Mũthamaki wa thamaki. Ona rĩu no tũretĩkia no gũkũgĩa na breakthrough ya magegania. Kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ tũgĩthiĩ na mbere. Twaneana ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ moko-inĩ maku Mwathani. Rora Baba witũ wĩra mũritũ ũrĩa arĩ naguo Mũthamaki ũrĩ tha. Ang'etheirwo maitho nĩ thĩ Mũthamaki wa thayũ. Akang'etherwo maitho nĩ athuri na atumia Mwathani. Akang'etherwo nĩ thũ cia wĩra waku Mwathani. Akang'etherwo Baba nginya nĩ arĩa nyũmba yake kĩũmbe Mwathani. Ndagũtĩĩa mũno Mũthamaki ũrĩ tha, tondũ ithuĩ tũrĩ a nyũmba yake kĩũmbe Mwathani. Na rĩngĩ twaga kũigua ũrĩa aratwĩra Baba nĩ kũmũng'ethera tũramũng'ethera. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩgetha mũng'ethanĩro ũyũ kĩng'ethanĩrwo ũtweherie ho Mwathani. Tũtigithũkanie na mũng'ethanĩro ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũtũnyitithanie na Roho waku Mũtheru. Nĩgetha twĩtĩkĩre ũrĩa tũrathwo nĩ mũnabii waku ũrĩa ũrekereirie ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Agĩtũhe kiugo gĩaku Mwathani, mũhotanĩre Mũthamaki wa thamaki. Mũnogore mĩnoga ĩrĩa arĩ nayo Mũthamaki wa thamaki. Maitho make ona mangiro nĩ mang'arĩte nĩ gũita maithori Baba witũ Jehova. Makĩitĩra na thĩinĩ kana magĩitĩra na nja Mũthamaki. Mĩmero yake ona yakinya nĩ ng'arĩte nĩ ũndũ wa gũgũkaĩra. Moko make makanoga nĩ gũkwambararĩria moko Mwathani. Ona magũrũ make makanoga nĩ kũrũgama Mũthamaki. Mwĩrĩ wake ũrĩ wothe ũkanoga kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ihinda rĩmwe rĩngĩ Baba twetia hinya waku. Ihinda rĩmwe rĩngĩ twetia thayũ waku. Ihinda rĩmwe rĩngĩ twetia wĩhokeku waku. Ihinda rĩmwe rĩngĩ twetia hinya waku wa kũmũtoranĩria Baba, na nĩgetha aguũrie gĩkũnjo gĩkĩ Mwathani. O gĩkĩ ũtũmĩte amerie thĩinĩ wa nda yake Baba, na nĩgetha akĩrute akĩrekererie Mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tondũ wa bũrũri na thĩ yothe Mwathani. Twagĩgũtĩĩa tũkĩmenya wĩ Ngai na nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Nĩ ũkũmũhotanĩra na nĩ ũkũmũrĩithia na ũrĩithia ũrĩa wagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgĩthiĩ na mbere na nyĩmbo Mwathani, nĩwe twambararia na twatũgĩria. Na ithuothe tuge Amen. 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 Hallelujah.
Bwana, tumekuja kwako kuliinua jina lako, kwani wewe watosha, wewe furaha yetu. Wewe watosha, tunainua mikono yetu tukisema, e Bwana, tuokoa kutoka mautini. Tunasema, e Bwana, tunakiri uwezo wako. Tunainua kwa mikono yetu tukisema, e Bwana, tuokoa kutoka mautini. Tunasema, e Bwana, tunakiri uwezo wako. Wewe watosha Bwana, tumekuja kwako kuliinua jina lako, kwani wewe watosha, wewe furaha yetu. Wewe watosha, tunainua mikono yetu tukisema, e Bwana, katuokoa kutoka mautini. Tunasema, e Bwana, tunakiri uwezo wako. Wewe watosha, unatosha Bwana, unatosha Bwana, maana tunakiri uwezo wako na uwepo wako Bwana, tunakiri nguvu zako. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
abundantly above all. You're a faithful Father. Wewe ni mwaminifu. You're so faithful, too faithful, God. You're so loving, God. We acknowledge you as our God. Tunaweza kufanya mambo zaidi ya fikra zetu, zaidi ya mawazo yetu, zaidi ya uwezo wetu, zaidi ya pesa zetu, zaidi ya mali, zaidi ya ukubwa, zaidi ya ufalme. Unaweza kufanya mambo. Ijulikane watenda
twakwambararia
wĩ Ngai, we nĩwe Ngai wa ngai ciothe, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria na tũkũnenehia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ti-itherũ Ngai nĩ tũkwendete na nĩkĩo twanyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku, aya merutanĩirie mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ mũcukani, na ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri arĩa tũrĩ nao na atumia arĩa tũrĩ nao na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku iria igomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa tũnyitanĩire nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa maratũnyitĩrĩra ona makahoya nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ruo rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo nĩ rũnene Mwathani, na to ithuĩ nĩ bũrũri wĩ wothe. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na bũrũri ũyũ, wĩgocithie na bũrũri ũyũ, wĩgocithie na wĩonanie na bũrũri ũyũ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie na bũrũri ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ twakũnenehia mũno Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ũrathana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũyũ ũtongoretio nĩ ũkoroku mũnene wa itĩ na wa mbeca na wa maũndũ ma gũthira. Ũyũ ũtaramaka nĩ kũũraga ona gũita thakame ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte. No ndakũhoya Ngai ũiguĩrĩre bũrũri ũyũ tha. Tĩri ũyũ nĩ ũthahĩte nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkĩte. Tĩri ũyũ nĩ ũthahĩte na bũrũri ũyũ nĩ ũthahĩte nĩ tondũ wa ciimba iria irĩ kuo. Jehova wĩgocithie. Ngai wĩonanie igũrũ rĩa andũ arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao. Wĩonanie igũrũ rĩa andũ arĩa matigĩtwo nĩ brothers na sisters ciao, ona aciari arĩa matigĩtwo matarĩ ciana. Ngai wĩ Ngai. Ngai wĩ Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndagitĩrithia ciana cia kĩgongona gĩkĩ, ndagitĩrithia ciana citũ. Nĩ tũkũhoete mũno na tũgakwĩra nĩ tũreganĩte na premature death, na nĩyo yerekeire bũrũri-inĩ ũyũ na nĩyo ĩrĩ kuo. Thara ciana citũ Ngai, thara ciana cia bũrũri ũyũ, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Aya mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, matiramaka nĩ ũitangĩki wa thakame, maramakio nĩ maũndũ marĩa mangĩmaguna o enyewe. No we tondũ wĩ Ngai, garũrania ũthamaki ũyũ, garũrania mĩkĩre yao ya maũndũ, garũrania muonere wao wa maũndũ. Aya megũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa mwĩtĩo, nĩ tondũ wa kũrĩa makahũna, garũrania mũikarĩre wao. Twagĩra ũnene wao kĩene, twagĩra ũtonga wao kĩene, twagĩra ithomo ciao kĩene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndũkareke tũkinyĩrĩrwo tũrĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus. Ndũkareke ciana citũ ikinyĩrĩrwo, ndũkareke anake aitũ makinyĩrĩrwo, airĩtu aitũ ona ciana nyinyi ona athuri na atumia ndũkareke makinyĩrĩrwo, anake na airĩtu na ciana cia ngenge ndũkareke makinyĩrĩrwo, tondũ we wĩtagwo Ngai.
wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ wega nĩ gũtũhe ihinda rĩa gũthaithana. Twanyiha mũno Ngai, twanyiha mũno mũrĩithi ũrĩ tha, twanyiha mũno Ngai mwene ũhoti, twanyiha mũno Ngai mwene tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kanitha waku waneanire ũthamaki ũyũ nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, nĩo makinyia bũrũri haha ũitangĩki-inĩ wa thakame. Ngai tũrekere. Nĩ ithuĩ twĩhĩtie, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũgũkararĩtie ona tũkagera njĩra iria itarĩ ndũgũte. Ngai tũririkane. Tugerete tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtio nĩ Jeremia 18, no Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre, no tũigue, no tũthikĩrĩrie, tũrekere, no tũhotanĩre. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai. Thigari iria iroragana na moko ma mũthamaki, ũguo nĩ kũhũthĩka irahũthĩka. Jehova, igua tha tondũ nĩ ũrĩ hinya, igua tha tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ngaria, ngoiga nene moraganaga na moko mene, no nĩo makoragwo matũmanĩte. Nĩ tuonete maũndũ maingĩ makĩhinga marĩa twarĩirie twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ twanyiha mũno Mwathani, tondũ no tuonete maũndũ maya magĩkĩka. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩrĩre tha, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũririkane, tondũ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũcerete athamaki a mabũrũri ma nanja, ũkaneanwo moko-inĩ ma Akalidei, ũkaneanwo moko-inĩ ma Ahumenayo, ũkaneanwo moko-inĩ ma ahoi mĩhianano, tũkendio kũrĩ cult nditũ mũno ĩrĩa ĩrabatara thakame. Nĩ maũndũ marĩa njarĩtie na maũndũ marĩa njugĩte. Jehova, tũthare, tũthare Ngai, tũthare Mwathani, tũthare Ngai kĩgongona kĩa ma. Maithori maya nĩ maingĩ ma aciari aya, ruo rũrũ nĩ rũnene rwa aciari aya, ruo rũrũ nĩ rwariĩ rwa brothers na sisters. Mũtiganĩte na mũndũ kĩroko mũgima agacoka mũrage. Jehova, tũthare ũndũ-inĩ ũyũ, tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũthare Ngai kĩgongona kĩa ma. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũthamaki ũyũ ũneanĩtwo moko-inĩ ma ahoi mĩhianano nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, nĩo magĩteire Paũlũ hinya na akiuga andũ arĩa mamũritũhĩire rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũitangĩki ũyũ wa thakame umĩte moko-inĩ ma arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gũtirĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra hĩndĩ ĩngĩ, tondũ ona guoya no iherithia. Ngai kĩgongona kĩa ma tũrĩ na ruo, ona tũtingĩthaithanĩrĩra ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ nĩ ũthamaki wa thakame. Tũtikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu, moko maitũ matigũthaithanĩrĩra iti thakame, moko maitũ matigũthaithanĩrĩra ahoi mĩhianano. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga we wĩ Ngai, tuoiga we wĩ Ngai, tuoiga we wĩ Ngai, tuoiga we wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai. Ngai tũthare, Ngai ũka ũtũhotanĩre, Ngai ũka ũtũririkane, Ngai ũka ũtwarĩrĩrie, Ngai ũka wathane, no thamake Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya.
wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ũyũ ũthamaki nĩ kwĩhithĩra wehithĩire andũ, no andũ matiataũkirwo tondũ wahenanĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku, waheanĩirwo makanitha-inĩ. Jehova nĩ arĩithi arĩa matarĩ roho wa gũkũũrana. Jehova tũtigithũkanie na arĩithi arĩa matamenyaga ũgwati ũgĩũka, na arĩithi arĩa ũtaragĩria. Tũtigithũkanie Mwathani na arĩa ũtaguũragĩria ndundu ciaku, na arĩa ũtaguũragĩria hitho ciaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mũigua tha. Tũtigithũkanie Mwathani na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ thĩinĩ bũrũri-inĩ ũyũ, ũrĩa ũretia thakame nyingĩ. Ngai nĩ twarega thakame ĩno gũitĩkanga rĩngĩ, nĩ twarega Mwathani thakame ĩno gũitĩkanga rĩngĩ, nĩ twarega Ngai wa igũrũ thakame ĩno gũitĩkanga rĩngĩ. Nĩ twaregana na magongona maya marĩa marutĩirwo mabũrũri ma nanja, marĩa bũrũri waku ũneanĩtwo. Nĩ twarega Mwathani, gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte, ta atĩ nĩ twabangũra mĩbango yothe ya ndaimono, nĩ twabangũra mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, nĩ twakanja magongona mothe ma Saitani, nĩ twakanja magongona mothe ma ndaimono, nĩ twakanja mĩbango ĩrĩa yothe Saitani abangĩte. Twaigĩrĩria wĩra wothe wa nduma, twaigĩrĩria ũthamaki wothe wa nduma, twaigĩrĩria ũthamaki wa nduma. Twaharagania wabici cia andũ aya gũkũ maracirĩra thĩini yaku. Nĩ twaingĩra wabici ici, nĩ twaciharagania, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciorota. Twaria thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũrĩithi ũthamakaga, we Ngai thamaka, thamakĩra bũrũri ũyũ Ngai, thamakĩra bũrũri ũyũ Mwathani. Ndũgũthamakĩrwo nĩ ahoi mĩhianano, moko maiti thakame, tiga kũmanengera ũthamaki. Moko moragani, moko mageri ngero, tiga kũmanengera sword ya gũtongoria, tiga kũmanengera mĩthĩgi. We Ngai kĩgongona kĩama, we ũthaithagwo na ũgathaithĩka, we ũhoyagwo na ũkaheana. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩrĩ nĩrĩo ithaa ritũ, watũhe twambararie moko maitũ na igũrũ, ũtũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩaku. Athuri matekũnoga, atumia matekũnoga, anake matekũnoga, airĩtu matekũnoga, ciana nyinyi itekũnoga. Tũgĩkwĩra ũingĩre wabici ici, ũharaganie, ũrutũrũre ũũru wothe ũrĩa ũrĩ kuo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũhoi wa mĩhianano, ũrutũrũre Mwathani bũrũri-inĩ witũ. Nĩ twarega gwathwo nĩ Akalidei, nĩ twarega gwathwo nĩ oragani, nĩ twarega gwathwo nĩ andũ aiti thakame, nĩ twarega gwathwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ twarega gwathwo nĩ ahumenayo, nĩ twarega gwathwo nĩ andũ matagwĩtigĩrĩte, nĩ twarega gwathwo nĩ andũ mahenanĩirie kanitha-inĩ, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega gwathwo nĩ andũ a maheni, andũ matahingagia ciĩranĩro. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotĩĩo na ũrokumio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Igua mathaithana maitũ, njĩra ĩrĩa ũkũgeragera, we nduonaga kĩrĩma kana nduma, ũgĩũka kũrutũrũra. We Ngai watuire Nebukadinezaru nyamũ mĩaka 7, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
confirm kiugo giki wionyihagia thamaki wionyihagia tongoria wiorutũrũraga athamaki ite-inĩ ciao. We nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa ũnyihagia thamaki, ũrĩa ũnyihagia mandagĩtarĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũkwĩgocithia, wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twakwambararia mũno na tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru Mwathani. Rwa mbara ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũreganĩte na cult ĩrĩa ĩrũgamĩte na ĩkambarara mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ tũreganĩte na magongona marĩa metĩtie thakame nyingĩ. Bũrũri ũyũ ndaũirigĩra na thakame ya Jesu Kristo, na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaregana na thakame gũitĩkanga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ twarega ũhoi wa mĩhianano, nĩ twarega magongona mothe marutĩtwo, nĩ twarega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtũhotanĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Tũhotanĩre mũrĩithi ũrĩ tha, tũhotanĩre Ngai mwene thayũ, tũhotanĩre Ngai mwene ũhoti, tũhotanĩre Ngai mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thank you Lord. Nĩma wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Wĩ Ngai ũtacenjagia, Negutira maitho makwa na igũrũ na kũrĩ we mũheani wa muoyo, o we ũĩ kũrĩa riũa riumaga na thengerera gĩtĩ gĩaku tũranĩrie. Ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya, wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩre,
Nĩũtũhotithĩtie kũgerera roho-inĩ waku mũtheru kuona na gũtaũkwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Thengiũ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime. Tondũ twĩna inithia kĩgoco, ngwenda twambe tũgoce Ngai na nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere, tondũ ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa gũthaitha Ngai na nĩ ithaa rĩa kũhoya Ngai. Brother Irũngũ, tongoria kĩgoco. Yes. Haleluya, Bwana asifiwe. Tushangilie Bwana kwa makofi mazuri. Tena liona mweri tire nobeli aria maragia na tundua na kora-inĩ tigwo ikio gĩkeno kĩa nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩwandĩkire anyamia mao nĩ wega waiyũrĩirwo nĩ tha na ndũgarũrũke ikio ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwandĩkire anyamia mao. Meta
wandĩkire wega wanyonia mahoya.
Anikwenda twana
kuonio nĩtwamĩnjua tũgĩe na thayũ nĩtwamĩnjua nĩtũgũtharia kũrĩnda Thank you. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũikare thĩ nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Nĩ mwĩkire wega nĩ gũka mũthenya wa ũmũthĩ na okorwo nĩguo mũkona fellowship na nĩgetha tũnyitanĩre mahoya marĩa twĩ namo na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel, Samueli wa mbere 10 harĩa raini ya 17, namba cia gũtara nĩ 339. Samueli wa mbere 10 kwambĩrĩria harĩa 17. Na twakinya ho tuge amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Samueli agĩĩta andũ mongane harĩ Jehova kũu Mizipa. Agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, Jehova, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ: nĩ niĩ ndambatirie Isiraeli ngĩmaruta Misiri, ngĩmũhonokia ngĩmũruta moko-inĩ ma Amisiri, ona kũrĩ mothamaki mothe marĩa mamũhinyagĩrĩria. Ugai ameni. Ngai ũyũ muoyo kana ndarĩ muoyo? Ngai ũyũ gĩtĩ-inĩ kana ndarĩ gĩtĩ-inĩ? Mũtigĩcokie na hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩaria na kanua ka mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Samueli kana mũnabii Samueli, akĩaria na ciana cia Isiraeli, akĩmera Ngai ũyũ ndĩramũhe ũhoro wake,
niwe wamwambatirie akĩmũruta moko-inĩ ma Amisiri, ngĩmũhonokia ngĩmũruta moko-inĩ ma Akalidei, ona kũrĩ mothamaki mothe marĩa mamũhinyagĩrĩria. Ngai nĩekũruta bũrũri ũyũ wake moko-inĩ ma arĩa marĩ ũthamaki-inĩ arĩa marahinyĩrĩria andũ a Ngai. Tondũ Ngai ũyũ ndacenjetie, na Ngai ũyũ ndagarũrũkĩte, na Ngai ũyũ arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa tha, na Ngai ũyũ arĩ o ũthamaki-inĩ wake. Nĩngũcokera rĩngĩ. Nake Samueli, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel chapter 10 verse 17. Nake Samueli agĩgĩta andũ mongane harĩ Jehova kũu Mizipa. Verse 13. Agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, Jehova o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, nĩ niĩ ndambatirie Isiraeli ngĩmaruta Tino nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ icirirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ agendi, ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage Maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ agendi, acio nĩo matuirwo. Thank you. Ngai amũrathime mũno. Nĩ wega arĩa me macini-inĩ mũtige itherũ na macini, na mũtige itherũ na microphone. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nake Samueli agĩgĩta andũ mongane harĩ Jehova kũu Mizipa. Agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, Jehova o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, nĩ niĩ ndambatirie Isiraeli ngĩmaruta Misiri, ngĩmũhonokia ngĩmũruta moko-inĩ ma Amisiri, ona kũrĩ mothamaki mothe marĩa mamũhinyagĩrĩria. Ngai ũrĩa tũrahoya na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ egũtũruta moko-inĩ ma dictatorship, ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo. Nĩ egũtũruta moko-inĩ ma andũ arĩa maraita thakame, tondũ nĩ athamaki nĩ atongoria maraita thakame. Tũtikuga tũtiramenya nĩa, nĩ tũramenya nĩ inyuĩ mwĩ wabici mũtongoretio nĩ mũthamaki wanyu President Ruto. Thakame ndĩgũitĩka bũrũri wa Kenya rĩngĩ, thakame ndĩgũitangĩka ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte, nĩgetha mũrĩe na mũnyue na mũgacĩre ũthamaki-inĩ wanyu. Ngai aromũkania, na Ngai aromũkũra, na Ngai arũagĩra kĩene ithomo cianyu, ũthamaki wanyu. Ngai arowagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akĩrũthĩrĩria kũhatĩrĩrĩka gwa Isiraeli, na Ngai akĩrũthĩrĩria ũrĩa a Misiri mahatĩrĩirie Mũisiraeli.
Ngai akĩmenya nĩ kũmakũra ngũmakũra, nĩ kũmaruta ngũmaruta, na ndĩmatigithũkanie na akaburu na athamaki arĩa mamahinyagĩrĩria. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athamaki arĩa tũrĩ nao nĩ kwĩhitha mwehithĩte kanitha-inĩ, nĩ kwĩhitha mwehithĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ gũka mwokĩte mũhana araika a ũtheri, githĩ mwarĩ njũĩ ndĩani. Ngai aromũkania tondũ Ngai ndanyũrũragio. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndanyũrũragio. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndahenekaga. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndatariĩ ta inyuĩ, tondũ we ti wa mĩaka 5 kana 10, atũrĩte evergreen tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndakũraga ta inyuĩ, ndathiaga ritaya ta inyuĩ tondũ nĩ Ngai. Kĩrĩa mwahanda na kĩrĩa mũrahanda gũtiĩtu kana gũtiĩkĩa, na mĩaka ndĩkomanĩra mũtagethete. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, ũyũ wakũrire Mũisiraeli moko-inĩ ma Mũmisiri na akĩmatigithũkania na arĩa mamahinyagĩrĩria, niwe wĩkuo bũrũri-inĩ wa Kenya, na niwe wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ na ihinda-inĩ rĩrĩa tũgũtũra. Ngai ũcio niwe twĩtĩkĩtie, na niwe Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tathikĩrĩriai mũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. No rĩrĩ, hau mũrĩ ũmũthĩ nĩ mũregete Ngai wanyu, ũcio ũmũhonokagia we mwene, akamũruta maũru-inĩ mothe marĩa mamũkoraga na maũndũ-inĩ manyu marĩa mamũgĩtagĩra hinya, na mũmwĩrĩte atĩrĩ, aca, no nĩ kaba ũtũhe mũthamaki atũthamakagĩre. Tondũ wa ũguo rĩu okokai mbere ya Jehova o ta ũrĩa mĩhĩrĩga yanyu ĩtariĩ. Na haha ũririkane nĩ harĩa mũndũ gwĩtwo Saũlũ ehithire na ndonekanaga. O ta ũrĩa mĩhĩrĩga yanyu ĩtariĩ, ona ta ũrĩa ngiri na ngiri cia andũ anyu itariĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Samueli agĩkĩreharehithia mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli ĩmũthengerere, naguo mũhĩrĩga wa Benjamin ũkĩoywo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa verse ya 21, ningĩ akĩreharehithia mũhĩrĩga wa Benjamin o ta ũrĩa mbarĩ ciaguo ciatariĩ, makĩmũthengerera, nayo mbarĩ ya Amateri ĩkĩoywo. Ningĩ Saũlũ mũrũ wa Kisu akĩoywo, no mamũcaria-rĩ akĩaga kuoneka. Macaria Saũlũ akĩaga kuoneka, na nĩ abataranĩtie ihinda rĩrĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Take tũthome raini ya 22. Tondũ ũcio magĩgĩtuĩria ũhoro kwĩ Jehova, makĩmũria atĩrĩ, mũndũ ũcio arĩ arakinya haha? Nake Jehova agĩcokia ũũ atĩrĩrĩ, ehithĩte harĩa indo cigĩtwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ Saũlũ ehithĩte harĩa indo cigĩtwo, nehithĩte harĩa indo ciarĩ. Andũ aya nĩ matuĩragia kĩrĩra kũrĩ Mwathani, no ithuĩ tũtituĩragia kĩrĩra kũrĩ Jehova ona rĩrĩa tũrathiĩ gũikia kura. Ithuĩ tũtituĩragia kĩrĩra kũrĩ Ngai ona rĩrĩa tũrathurana. Tũrũmagĩrĩra kĩrĩndĩ na tũrũmagĩrĩra Ngai yanda, tũkarũmĩrĩra arĩa maratũhe 100 kana 50 ona kana 50. Ũngĩhe ciringi 200 ũgayanie na thikũ cia mwaka, nĩ ũkuona ũkoragwo ũhetwo ndururu cigana kana mateni maigana atĩa. Ũkendia bũrũri no kaũneana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, andũ aya magĩteng'era makĩmũgĩra, nake arũgama thĩinĩ wa andũ-rĩ, akĩonwo akĩrĩte andũ arĩa angĩ othe kũraiha kuma cianda-inĩ ciake gũcoka na kũu igũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana. Nake Samueli agĩkĩra andũ acio othe atĩrĩ, githĩ mũtikuona atĩ thĩinĩ wa andũ aya
hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũhanaine na mũndũ ũyũ ũthurĩtwo nĩ Jehova. Nao andũ acio othe makĩanĩrĩra mũno makiuga atĩrĩrĩ, Ngai arotũũria mũthamaki ũyũ witũ. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie, Saũlũ athurĩtwo nĩ Ngai. Saũlũ amũrĩtwo nĩ Jehova. Mwĩre na hinya, Saũlũ athurĩtwo nĩ Ngai na Saũlũ amũrĩtwo nĩ Jehova. No aikarĩra gĩtĩ. Ndũmwĩre na hinya, aikarĩra gĩtĩ. Ũthamaki wa gacĩra akĩriganĩrwo nĩ Ngai. Akĩriganĩrwo nĩ Jehova Jire. Acagũrĩtwo na agaitĩrĩrio maguta nĩ Samueli. No ũthamaki wa gacĩra, o maguta marĩa mamwamũrĩte, akĩambĩrĩria gũteng'erania namo. Tondũ ambĩrĩirie gũteng'erania na Daudi. Ngai tũteithie. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Nĩtũranyitanĩra. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ na mũgambo mũhũthũ, nĩ tondũ no tũgũcoka mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩtwathiĩ wega tondũ tũrorete thaa 10:30. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ athurĩtwo nĩ Ngai, amũrĩtwo nĩ Ngai, na aitĩrĩirio maguta nĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Samueli. Na gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa aitĩrĩirio maguta, ũthamaki wake ũkĩgacĩra na ũgĩkindĩra. Akĩriganĩrwo nĩ Ngai ũyũ, akĩriganĩrwo nĩ ũthamaki harĩa woimĩte, akĩriganĩrwo nĩ ũthamaki harĩa wagereirio, akĩriganĩrwo nĩ ũthamaki atĩ ona nĩ ndigiri cia ithe ciorĩte, nĩgetha amenye gwĩtuĩrĩria kĩrĩra harĩ Jehova. Erwo athiĩ agethe ndigiri mena ndungata ya ithe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga makĩũria kana makĩrana mũndũ ũrĩa muoni maũndũ arĩ gũkũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 9. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, nĩguo mathĩrĩirio harĩa Samueli arĩ. Na mathĩrĩirio harĩa Samueli arĩ magĩthiĩ ho, nake Samueli agĩkorwo nĩ athagathagĩtwo nĩ Jehova ũhoro wa gũitĩrĩria Saũlũ maguta. Ũthamaki umaga kũraihu, no mũndũ wa ũikarĩra na wagacĩra, andũ makariganĩrwo nĩ Ngai. Andũ makariganĩrwo nĩ kũrĩa marutĩte ũthamaki. Athamaki aitũ nĩ mũriganĩirwo nĩ kũrĩa mũrutĩte ũthamaki. Nĩ mũriganĩirwo nĩ kũrĩa mũthurĩtwo. Nĩ mũriganĩirwo nĩ bũrũri wanyu, tondũ nĩ mũtongete mũno na mũkahũna mũno. Nĩkĩo mũratwĩta athĩni. No tũtirĩ athĩni a muoyo, na tũtirĩ athĩni a kiugo kĩa Ngai. Inyuĩ nĩ inyuĩ athĩni, tondũ kĩrĩa mũracaria nĩ gĩa gũthira. Ithuĩ kĩrĩa twĩgwatĩire nĩ gĩa gũtũũra tene na tene. Ũtonga ũrĩa mũretha ndwatũũririe Kenyatta muoyo, ndwatũũririe Moi muoyo, narĩ koigi ũteragwo, na rĩu nĩ koigi ũtoigaga na koigi ũtaragia. Ndwamũtũũririe muoyo, ona akorwo dictator mĩaka 24 ndatũũrire muoyo. Rĩu ndangĩaria na ndangiuga ũtonga ũcio mũretha na ũthamaki ũcio mwĩ thĩinĩ waguo tiguo tũũraga gwa Kĩbakĩ mũciĩ. Ona Uhuru to arakĩritaire. Mahinda manyu nĩ makundera, mahinda manyu nĩ makunderu. No korwo mwamenya na mũtaũkwo harĩa ũthamaki ũyũ umĩte na harĩa hinya wanyu woimire, mũtige kũriganĩrwo ta Saũlũ mũrũ wa Kishu. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai nĩ ohanagĩra, Ngai nĩ aririkanaga andũ ake arĩa mamũrĩrĩra mũno na arĩa mamũthaitha mũno na arĩa mahoya kuoherwo. Saũlũ onehitha indo-inĩ tondũ nĩwe wabataranĩtie. Andũ mamwethire nginya harĩa arĩ ehithĩte na magĩthiĩ makĩmuoya, nake Samueli akĩmũrũgamia mbere ya andũ akĩmera tonei ũrĩa gĩthakarĩte. Ona cianda ciake nĩ njariĩ, mwĩrĩ wake nĩ mũnene, ciũga ciake nĩ nene, ũguo nĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Jehova. Ona ehithĩte kũrĩa ehithĩte indo-inĩ,
Ngai arekire andũ mathiĩ mamũgĩre kuo tondũ nĩwe wabataranĩtie ihinda rĩu. Nĩ inyuĩ tũrabatarĩte nĩ inyuĩ, no nĩ mũtũnogetie. Nĩ ũiti wa thakame, nĩ ũragani, nĩ ũici mũingĩ, no ithuĩ twamũcarĩtie na tũkĩmuona kura-inĩ, no niĩ ndiakĩmũthurĩte, niĩ ndiathurĩte ona ũmwe wanyu. Niĩ ndathurĩte Pastor Mwaũra. Thuraga ũthamaki ũrĩa ũyũ wakwa kaba tũgatengemana naguo. Bwana asifiwe sana. Twagũire tũrĩ aingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ twamũcaririe na tũkĩmũrũgamia mbere ya andũ. Kĩandige kwĩkĩra ho Mwathani ningĩ ndigathitangĩrwo Pairis. Nĩ mwacaririo nĩ andũ aya na makĩmũrũgamia mbere ya andũ tondũ niĩ ndiamũcarĩtie. Na inyuĩ nĩkĩo mũkarengaga mweciria. Ngai nĩ mwega. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ mwarũgamirio mbere ya andũ na mũkĩoneka nĩ mwagĩrĩire, no nĩ mwariganĩrwo. Nĩ mwariganĩrwo. Nĩ mwariganĩrwo na iriganĩra inene mũno. Ngai aromũhe kĩririkano tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Mwariganĩrwo ona mĩaka ĩtathirĩte 3. Mwariganĩrwo ona ihinda rĩtarĩ rĩraraiharaiha. Mwariganĩrwo ona hatarĩ ũndũ mũrĩ mũreka. Nĩ mwariganĩrwo, no nĩ gũkĩrĩ ũndũ mwĩkĩte mĩhuko-inĩ yanyu. Mataindo thimu ihũrĩtie thito, manyũmba mũgũrĩte kũgũra Nairobi na mũgeka maũndũ marĩa mangĩ. No Ngai witũ ndariganĩirwo nĩ andũ ake. Ngai witũ ndariganĩirwo nĩ andũ ake. Maithori marĩa mekũrĩrwo mĩciĩ nĩ ciana icio ikuĩte igĩthikwo kuma rĩu nginya rĩrĩa igũthikwo na rĩrĩa aciari acio megũtũra. Maithori macio marĩ mũhĩtaga nginya mwĩ ngari-inĩ cianyu, marĩ mũkinyagĩrĩra nginya mwĩ toro, gũtirĩ thayũ mũkũgĩa. Ndaria gĩthagathago thĩiniĩ wanyu, ndaria kĩagago thĩiniĩ wanyu, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru ũmwagagie o nginya rĩrĩa mũrĩmenya Ngai nĩ Ngai, na Ngai amweherie na amwehererie ũthamaki wanyu tondũ nĩ mũthiru. Ũthamaki wa gũita thakame ti wa Ngai. Na korwo nĩ mũgwathana, nĩ njũĩ mũgwathana na hinya to mwĩna maũndũ mothe na mwĩna macinarĩ ciothe, no mũtigwatha Ngai wa Isiraeli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩiniĩ wa Samueli wa mbere 10:25. Hĩndĩ ĩyo Samueli akĩhe andũ acio kĩrĩra gĩkoniĩ ũthamaki ũcio, na agĩkĩandĩka ibuku-inĩ akĩrĩiga mbere ya Jehova. Nake Samueli agĩkĩra andũ othe methiĩre, mũndũ o mũndũ ainũke gwake mũciĩ. Onake Saũlũ akĩinũka gwake mũciĩ Gibea, na agĩthiĩ na gĩtungati kĩa andũ arĩa mahutĩtio ngoro ciao nĩ Ngai. No andũ amwe aganu mũno makiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ nake egũtũhonokia atĩa? Magĩkĩmũnyarara na makĩrega kũmũhothera mũhothi, nowe agĩkirĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ amwe makinyarara mũthamaki Saũlũ. Mũhothi nĩ mũĩ nĩkĩ? Kaisari anengerwo kĩ? Kaisari anengerwo kĩ? Ti hĩndĩ mũthamaki arutia kwaga kũhotherwo. Ti hĩndĩ athamaki marutia kwaga kũrutĩrwo magoti. Ti hĩndĩ magoti mambĩrĩria ngucanio. Bwana asifiwe sana. Ti hĩndĩ magoti marutia kĩ? Aya makĩaga kũhothera Saũlũ, makiuga ũyũ ti mũndũ mwega, tondũ kũrĩ andũ monetio, kũrĩ gakundi kanini kamenyire ona arũgamio mbere ya andũ rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ekũnyarira kanitha, mũndũ ũyũ nĩ ekũnyarira andũ a Ngai, mũndũ ũyũ nĩ ekũnyarara Ngai. Makiuga niĩ tũtirĩ ngwatanĩro na mĩhothi yakwa, ndĩgũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera ini ya 27 no gĩe na revelation njega ona kũngĩra kũngĩhotekeka. No andũ amwe aganu mũno makiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ nake egũtũhonokia atĩa? Magĩkĩmũnyarara na makĩrega kũmũhothera mũhothi, nowe agĩkirĩra. Haha Saũlũ arĩ mũhonoku. Korwo nĩ rĩrĩa aingĩrĩtwo nĩ roho wa ũiru nĩ tondũ wa Daudi, aya andũ gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩ ho, gũtirĩ mũndũ ũngĩarũgamire.
Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ amũteithie nĩ tondũ nĩ mũnyararithĩtie Ngai ũrĩa warekire mũrũgamio mbere ya andũ. Nĩ mũnyararithĩtie Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na Ngai ũrĩa ũhoyagwo nĩ andũ a bũrũri wa Kenya. Ngai ũyũ tũtungataga nĩ mũnyararithĩtie we, nĩ mũmũmenithĩtie, nĩ mũmũhũrithĩtie, nĩ mũtũmĩte kanitha ciugĩrĩrio, nĩ mũtũmĩte wĩra wa Ngai ũcambe tondũ mwarũgamirio mbere ya andũ. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũhotanĩra. Kĩgongona kĩrĩa kĩamũrĩte mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩ kĩgongona gĩa kuma maru-inĩ ma Hana. Nĩ tondũ nĩ gũthaithana thaithanĩte aheywo mwana, na aheywo mwana akĩheywo mũnabii. Ndaheirwo o mwana tu, aheirwo mũnabii wa Ngai. Ũguo nĩ kĩgongona kĩamũranĩte. No mwamũrwo nĩ kĩgongona akĩnyararithia Ngai, akĩaga gũtĩithia Ngai, akĩaga kũgocithia Ngai. Ihinda nĩ ikinyu mwĩrwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, mwĩrwo ũhoro ũrĩa ũtariĩ, mwĩrwo mbara ĩrĩa mwĩnayo nĩ tondũ wa kũhenanĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kũrũgama mũkoiga Mwathani arogocwo, agocwo Jesũ. Hau nĩho mũgwĩrĩire. No mwage mũndũ wa kũmwĩra, na ningĩaria mũtingĩnjigua tondũ baba witũ ndakĩrĩ gatĩ ona chairman wa mũnada ndathurĩtwo, ona ndoimirie mũtongoria handũ, tiga kwa idi mageretie kũmũhe gĩtĩ gĩa secretary akĩnyua mũno akĩeherio. Ũcio mũthuri nake nĩ atuonagia ũhoro tondũ na kanitha athiaga anyuĩte kanini nĩgetha ahote kuona wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No ngakĩagire gũgĩciara mũthĩnjĩri ithe na kwa mana watu kuonekanire mũndũ kana tiguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Cokai magomano-inĩ ma njĩra, cokai kũrĩa mwahenanĩirie, muge nĩ ithuĩ tuoka na Ngai nĩ ekũmũthikĩrĩria. Nĩ kũũmĩrwo mũũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, na kwĩ hĩndĩ ndarũgamire ngĩra andũ bũrũri nĩ womĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. No mũndũ ũmwe tu wahũrire thimũ akĩnjĩra nĩ ndanyita ũrĩa woiga. Na bũrũri ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai wambaga kũũmĩra mũthamaki, wambaga kũũmĩra arĩa marĩ thĩ wake. Ũguo nĩ ũthiũ wa Ngai ũmũũmĩire nĩ tondũ wa gũthaka na rĩtwa rĩa Ngai. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na ma na nĩ rĩamũre, nĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itheru. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa. Jehova nĩ mwega tondũ manyota, nĩamaheire maĩ matigathire. Ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa. Mũtikana nyue maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ ma kwara. Gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi, nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa. Jehova nĩ mwega tondũ manyota, nĩamaheire maĩ matigathire. Ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao.
wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ eri ningĩ mahuta Jehova akĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ ti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ eri mũtikana nyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwara gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ theru na mana nĩ rĩamũre nĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ rĩ na itherũ tondũ rĩ hinya ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na mana nĩ rĩamũre nĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ rĩ na itherũ tondũ rĩ hinya ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Pastor Lucy tuhingire na mahoya. Awa mũthingu nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku na twarĩnyihĩria twarĩgoca mũno tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya we norowe ũraigire rĩtikanagwetwo na itherũ nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya mũthamaki wa thamaki nĩ tuoka mbere-inĩ yaku ihinda rĩrĩ tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ tuonete wega waku ũgĩthamaka thĩinĩ witũ nĩ twaigua mũgambo waku mũthamaki wa thamaki tũtirĩ nganja na marĩa ũratwĩra na marĩa ũratũruta mũthamaki wa thamaki na nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ weheragia ũkĩmenyaga nũ wĩho mwathani nĩ wega baba witũ tondũ haraganagia ũkĩmenyaga ũrĩa ũgũtira mwathani nĩ wega tondũ ũmunyaga ũkĩmenyaga ũrĩa ũrahanda mũthamaki ũrĩa kiugo gĩaku Ngai kiugĩte ibuku-inĩ rĩa Jeremia wamwĩrire ang'aũranagie na agatira mwathani ũkĩmwĩra amunyage na ahandage mwathani na macio mothe nĩ kiugo gĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩ matwaranaga kĩgongona kĩa ma nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki ona rĩu tũtiratiga gũkwĩra baba witũ na gũkwĩnyihĩria mũno tũgĩgũthaitha atĩ ũrũĩrĩre bũrũri witũ mwathani tũtiratigithĩria gũkwĩra mũthamaki wa thayũ baba witũ tũkinyĩrie mbara ici mũthia mwathani tũtiratigithĩria kĩgongona kĩa ma gũgũthaitha kĩgongona nĩ tondũ wa ciana citũ tũtiratigithĩria mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa kanitha waku nĩ tondũ rĩrĩa kwaritũha kanitha nĩguo ũigagĩrĩrwo mũrigo mwathani na makĩria kĩgongona kĩrĩa kĩraria ũhoro wa ma mwathani twahitha ndungata yaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo twamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru twahoya baba wĩtĩkĩre tu athiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa injiri yaku mwathani arie ũhoro wa ma ũrĩa kũraga mũndũ ũkombo-inĩ nĩ tondũ kiugo nĩ kĩratwĩra nĩ tũkamenya ma nayo ma nĩ gatũkũra ũkombo-inĩ ithe witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa meno arĩkia kũheana mũthamaki thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli mũthamaki
nayo tũkũrĩ ũkombo-inĩ ta bũrũri wa Kenya mwathani. Ona ithuĩ tũkũrwo ũkombo-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twagĩkwambararia na twagũcokeria ngatho. Twakwĩnyihĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ baba witũ nĩ kũrĩkĩrĩria twarĩkĩrĩria mũthamaki. Nĩ tũgũgũthaithĩte ithaa-inĩ rĩu mwathani, ũkorwo hamwe na ithuĩ mwathani. Nĩ wakorwo hamwe na ithuĩ na nĩ twagũcokeria ngatho. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgũtuĩka gũcoka kĩgongona kĩa ma, we no rowe gũkorwo hamwe na ithuĩ mwathani. Twahoya baba tũgĩgũcokagĩria ngatho, tũkĩhithaga kĩgongona gĩaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gĩtikae gũtuĩrĩka na gĩtikae kuonekana. Ndungata yaku ndĩgatuĩrio na ndĩkonekane. Ona ithuĩ tũtigatuĩrio na tũtikonekane. Ona twatuĩrio mwathani tũtikae kũmenyekana mwathani. We nowe ũrehaga kĩhĩngĩca kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩrĩa megũcaragia magakora tikĩo maracaria mwathani. Ũguo nĩguo twahoya twĩ nyũmba-inĩ yaku ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime na Ngai witũ amũrathime. Tũingĩre kĩgoco-inĩ nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha tũrenge. Tũingĩre kĩgoco-inĩ nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha tũrenge. Na Ngai amũrathime na mwĩke wega. No tũgũtũngana mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai ekũrekereria ihinda rĩu na ũrĩa wagĩrĩire andũ a Ngai. Na Ngai amũrathime tũgĩcoka gũtũngana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Mahoya maitũ no megũthiĩ na mbere, thikũ no irathiĩ, na nĩndĩramenya tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai egũkorwo ekĩte, na nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai egũkorwo arutĩte. Kũrĩ andũ megũkorwo magaĩte, kũrĩ andũ megũkorwo matataũkĩtwo, kũrĩ andũ megũkorwo marathimĩtwo, na kũrĩ andũ megũkorwo hau ũguo. Na Ngai nĩ agũteithie na akũhe ũgĩ nĩgetha ũmenye we harĩa ũrĩ. God bless you. Ake maudagia ni wiru na galari
mothe Jesu nĩ ahunjagia maũndũ akĩbara nĩnjokagia ngatho Oera ngwatanĩro ĩyo tũre na wendo ingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamaka Babironi nĩwe watarithirie Isiraeli matũũre mekombo bũrũri ũcio na inyuĩ managĩrĩria irũgendo-inĩ endanai mũrĩ werũ-inĩ mũgĩkaya mũndũ kamwe mũrania mũkaya na ũthĩ mũtikanatawo Bwana ainuliwe ametenda mema ainuliwe Bwana ainuliwe ametenda mema ainuliwe Bwana ainuliwe ametenda mema ainuliwe Bwana ainuliwe ametenda mema Tujali inuliwe ametenda mema inuliwe Bwana wa mabwana inuliwe ametenda mema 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 Baba yangu ametenda mema niliokoa Hakuna kama yawe Mungu asiyeshindwa hakuna kama yawe hakuna kama yawe hakuna kama yawe Mungu asiyeshindwa hakuna kama yawe hakuna kama yawe hakuna kama yawe Mungu asiyeshindwa hakuna kama yawe hakuna kama yawe hakuna kama yawe Mungu asiyeshindwa yawe anainua yawe anabariki hakuna kama yawe Mungu asiyeshindwa
gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia